Nĩ birigiceni ĩrĩa ĩrarokire gũtabanio mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Kayole gũkũ Nairobi ĩgĩtongorio nĩ OCPD wa Embakasi Stephen Njenza na ĩrĩa ĩrahithũkĩrie cienderio cia njohi njĩkĩrĩre mũkana na thutha ũcio gũitwo. Akĩaria thutha wa gũtabania birigiceni ĩno, Njenza nĩ arutĩire mũkana endia a njohi ĩno o hamwe na endia a ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ akiuga birigiceni ĩno ndĩgũthiraga yatĩra na arĩa mekũnyitwo nĩ megũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Oho OCPD ũyũ nĩ orĩtie raia kũnyitanĩra na thirikari kũhukia njohi ĩno, kuona ĩrenderio nginya arutwo a macukuru, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati ũngĩhotomia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wale wako area hii ambayo wanapiga pombe, tunawaambia wawachane na hiyo kazi, sababu hatutawacha. Hii ni mwanzo na tuna make sure kila kitu tutaiangusha chini na watarudi tena kuanza kutengeneza hii pombe inaadhiri wananchi wa Kenya. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA Stephen Kimani augĩte rũhonge rũrũ rũtikũrĩa marĩgu gũthitanga andũ arĩa mekũnyitwo thũgũrĩ-inĩ ĩno ya wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana o hamwe na ndawa cia kũrebia. As long as we are around, hakuna mtu atauza busa hapa. Mali we've destroyed all their equipment. We have made sure that this establishment na huko kwingine mali kote tumekuwa hawezi fanya kazi tena. No na kũhana oro ũguo, aikari a matũũra maya nĩ marakũmithirie birigiceni ĩno gũkũ makiuga thũgũrĩ ĩno nĩyo ĩmaheaga ũboco wao mũthenya amu matirĩ na mawĩra mangĩ. Napata haki yangu ya kukula na kusomesha mtoto wangu. Mkifanya hivi mimi nitauza wapi? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.